Kũyakeria wandikithia wa aikia kura guothe bũrũri-inĩ na atongoria nĩ mathiĩte na mbere gũthingata mũingĩ kwĩyumĩria na njĩra nene nĩguo kwĩyandĩkithia ta aikia kura na kũgĩa mweke wa gũgethurĩra atongoria ao gĩthurano-ini kinene kĩa mwaka ũyũ. Mutongoria wa ODM Raila Odinga ũnyitanĩri-inĩ na gavana wa kaunti ya Nairobi Kananu hamwe na bunge ya kaunti ĩno nĩ marugũririe mũthabara wa gũthingata mũingĩ kwĩyumĩria kwĩyandĩkithia ta aikia kura ũrĩa ũtanyĩtwo gũtuĩkania icigo itiganĩte cia bũrũri thĩinĩ wa thikũ 21 cia mĩhang'o ĩno ya wandĩkithia wa aikia kura. Saa hii nataka tupate hata 90% na tunataka tufanye hiyo kwa kuregister at least 500,000 of eligible voters in Nairobi. So we appeal to you very honestly kwamba tafadhali door-to-door voter mobilization. That we will work. Kwa hivyo siku 21 iwe kama siku ya vita. Hakuna ya kulala. Kila siku mnarauka alfajiri wanakwenda pale kuandikisha kura. Na hata kama mnataka kufanya mpaka usiku, sawa. Pesa iko tutatoa. Kũringana na kamĩtĩ ya IEBC kaunti ya Nairobi yandĩkithirie aikia kura 158 hĩndĩ ya wandĩkithia ũrĩa watabanirio mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku. Kĩrĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 28% kĩa namba ĩrĩa matanyĩte kwandĩkithia mũtaratara-inĩ ũcio wa mbere. Gũkũ rĩu magĩthingata mũingĩ gwĩtĩkĩra kwĩyumĩria kuona gũtigũkorwo na mweke ũngĩ ta ũyũ mbere ya gĩthurano. Zamani watu walikuwa wanapigana na mikuki na mishale na bunduki ili kukomboa nchi. Lakini hiyo sasa iliwachwa tulipoleta utawala ya kidemokrasia. Sasa imekuja kura. Kura ndio sasa watu wanatumia kushika utawala ya nchi. Igũrũ rĩa maya Odinga nĩ ahũthĩrire igongona rĩrĩ kũhithũria mweke wa kũgĩa na ũnyitanĩri gatagatĩ gake na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gĩthurano-inĩ nĩguo kugacirithia mieke yake na kũhotomia ũng'ethanĩri mũnene ũrĩa akoretwo agĩtũngio nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Hapa Nairobi uchaguzi uliopita mwaka 2017 Raila Odinga alipata kura 900,000 na kitu 900 na kitu. Uhuru alipata 700 na kitu. Ukiunganisha ya Uhuru na Raila ni 1,600,000. Odinga ningĩ nĩ okĩrĩire Ruto kumana na ngũĩ iria ikoretwo ikĩyumĩria mĩcemanio-inĩ yake ya kĩũteti wa ica ikuhĩ harĩ kĩharo-inĩ kĩa Jakaranda mũthenya wa kiumia kĩhĩtũku kũrĩa maabitha borithi macũngĩrĩirio kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori nĩguo kũharagania nyanake iria ciarongoreirie kũharagania mũcemanio ũcio. Hapa Nairobi sisi ndio tunapata shida sana wakati wa Kenya wanapigana. Hatutaki mtu ajitupie mawe alafu aseme yeye amepigwa mawe na watu wa ODM. Kila mtu atafute kura kila mahali na kila mtu apewe nafasi ya kuuza sera zake. Sitaki kuona watu wetu pale popote. Mimi najua watu wetu wajafanya wakirusha mawe kwa mtu yote. Hawa watu tutashinda na kura. Ngĩribotera Kameme TV, Njitagwo Mwaura, Wagunya.